Thengio mwiroreri witũ twendete wa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũrĩa ngũkwĩrĩire hau kabere ngũkwĩrĩte atĩ nĩ ngũkũrehera ndungata ya Ngai thĩinĩ wa studio citũ na noguo ndeka nĩ tondũ ndatĩka mũno gũkorwo ngĩnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Apostle Wamunyori nĩ atũcereire gũkũ studio na anjĩra atĩ nĩ harĩrĩirie mũno gũkũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na nĩ gũtigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na ndikwenda kũrĩa marĩ kwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha atũhe kana atũihũrĩre kĩrĩa atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Apostle. Thank you my brother. Karibu sana. Thank you muno. Ndatĩka mũno na ndakena mũno gũkuona gũkũ gwa Gikuyu TV. Amen. Ina no nginya njokie ngatho mũno cia mwanya mũno Makũmbĩ. Nĩ hinda rĩthiangĩte kuma rĩa twĩrĩgaine. Ngoda we kumenyithia ndio kwega muno makeria mwathani akoretwo ari murata. Amen. Na thitoria woe mbere. Murata thiete na mbere wanagiriria muno makeria. Ndanona arata ingi ngona andu a mwanya muno andu a goro. No kwaria ma Jesu ni ahitukite andu acio the. Amen. Atoria mwini wa rwimbo ogire ati Jesu na ari akure. Mendugo muno makeria. Mendugo muno. Akoretwo murata wakwa muno. Na akangiria ikiro nyingi muno. Nĩngua akanyaka ngucokeria ngatho muno. Na especially ona TV no ya Gikuyu ni ngoretwo ngigua horo wayo muno na ni njerangite ma TV ni maingi no ndiragũcakaine tondu wa Gikuyu TV ni tondu kwina karugano na kuria mumite na andu murorete. Wow, Ngai arogocwo. Thengiũ muno makiria Makũmbĩ Ngai amũrathime muno. Amen. Yes. Na hihi kuria oima gwakirwo atia no ngakwina uru kuria ndoima ni kwega muno Ngai ni atuhete karũthuthu ni gwatata kaburo tuku na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ he mũthuri mũrata wakwa Mũgĩkũyũ augire njĩra ya mũndũ mwethia gũtuka na ndoka na ndera mũthuri mũrata wakwa ndewĩtagwo Mũngai na gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩ mũthuri nyendete mũno mũno gũkataga naye kũrĩa kanitha-inĩ wa Rũirũ na gwitũ nĩ kwega na nĩ kũhoreru na andũ othe nĩ manjia ndakinya gũkũ ngeithanie na especially ngũgeithia mũno amũkĩra cia andũ arĩa harĩa prison. Amen. Thengiũ mũno. Tũtanamba kũingĩra kiugo-inĩ no nyende ũtũtarĩrie nĩgetha tũmenye Apostle Wamunyori nũ na kũrĩa hunjagia hau no ngwenda tu ũtarĩrie wega nĩgetha mũndũ ũrona tarĩ we ndũĩ mũndũ onaga mũndũ TV-inĩ rĩngĩ akona mũndũ tatangĩiganĩra TV-inĩ nĩgetha ekĩre wĩira biũ nĩ weri no mwĩre na kũrĩa hunjagia nĩgetha akũmenye wega. Thengiũ mũno makĩria bwana Makũmbĩ. Niĩ hunjagia harĩa Rũirũ na itanoka Rũirũ ndaumĩte handũ hetagwo Thĩndĩgua na nĩ kũndũ twarute kũu nĩ njũĩ we nĩ woĩ Thĩndĩgua na gũkĩgĩa na gĩikaro kĩega mũno Thĩndĩgua no nĩ mathĩna ma cia ũkombora na mĩgũnda rĩu nĩ ĩrathiĩ cenjetie mũno na harĩa risete mũgũnda ũcio ta mwaka wa kerĩ gũkinya kuna kũgĩa gũtuĩka mwene nĩ ekwenda gwaka mĩciĩ ĩno ĩrakwo ya kisasa na hatiarĩ ndũngĩtwarĩrithio gũthama tu na ndathama Thĩndĩgua ndokire direct Rũirũ ona tukandaikarire mũno tondũ nĩ gũthama handũ gũthiĩ handũ hangĩ ũtararĩ no harĩ itubia rĩa mũthemba although no ndacokire Ngai akĩndathima na ngĩona handũ hangĩ ha gũkombora Rũirũ rĩu ta mwaka mũgima ũrathiĩ kuna ndĩna handũ ndĩratindĩka ũhoro wa Ngai mwega mũno na ngakena mũno tondũ Makũmbĩ mwĩto nĩ mũritũ mũno na mwĩto ti kĩndũ ũngĩhota kwĩyaũra akwĩ maũndũ maingĩ mũno ingĩka Makũmbĩ na niĩ nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno to kũhunjia no rĩu mwĩto wa Ngai niĩ ndingĩhota kũwiga thĩ rĩu ndokirio Rũirũ wĩ prison harĩa prison ĩngĩti nĩ ya prison Rũirũ ni ukuna muka witagwo Mũkũngũgũ grills thutha waguo wa Munyori hau. Eni riu tũgũthiĩ mweko ũmwe nginya kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye kĩrĩa ũrĩa Ngai arenda na ngoro citũ. Amen. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Gikuyu TV na toguo Makũmbĩ uga njĩtagwo Apostle Wamunyori andũ aingĩ manjũĩ Wamunyori na Munyori arĩ baba ona ũtuĩka nĩ apacire niĩ marĩtwa makwa njĩtwo Samuel Waruni Munyori. Munyori nĩ baba na rĩu Munyori ũcio nĩ ageragia mũno tondũ nĩ nyendaga gũtiga rĩtwa rĩu rĩtinorĩa tondũ mami witũ nĩ atwĩraga ũhoro wa baba mũno na nĩ mendanĩte mũno nĩ twendaga rĩtwa rĩu Munyori rĩu rĩthiĩ na mbere rĩtikanahuke ona kũrĩa guothe thiĩte andũ manjũĩ Wamunyori na nĩ tondũ wa mathaa na nĩ tondũ wa tũrĩ andũ athomu rĩu andũ nĩ mathire digital gwenda tũingĩre direct kĩugo-inĩ kĩa Ngai na thiga tũhote kũhe
mwiroreri wa Gikuyu TV mwihoko na toria makumbi turarikanire ni gutiro ndungenagia ta kuhunjio me kuigua tondu gutiro ndungi makumbi bururi uyu kana thina utigaririire no mwihoko ni tondu mwihoko ni tariri ni ta mundu urorete guthira na rathi guthirira kona-ini iria no aumirirwo ni mundu erwa botige hau ti ho guthirira hena mwihoko he ibuku ndirandika riega muno na ni ibuku ngakwerwa no rwario hindi ingi numite nayo kora imuretwo Hope for the Wounded Generals Hope for the Wounded Generals mwihoko kwi matigari ma andu aria ajamba cia witikio na ngwenda tuthie direct hari ibuku-ini ria Ngai kiugo giki ni kiugo ndite muno ni tondu Paulo erire Timotheo uhoro uyu uheage andu agima na uhoro uheage andu mekunyita na uhoro ukinyanagirio jiarwa na jiarwo ni tondu uhoro makumbi ni tuturagie tutiari kiene uhoro uyu kiugo giki ni kwa mwihoko witu ni ngiathirire tene muno ai makumbi ri Wamunyori ndingirio no riria ndamenyire uhoro uyu ngiga maundu maingi muno thi ni kugoca ritwa ria Ngai ni tondu wa muthuri mukuru ria wanyoni uhoro uyu na uria anjirire uhoro waguo nginya umuthi na ni hokio ngwenda tuthi mandiko-ini ma Ngai matheru na thiini wa ibuku ria muhunjia kenda ni uguthoma na ruthiomi rwa Gikuyu nigetha tuhe andu mwihoko na ndi undu ngidoka weka makumbi we andu mwihoko na ti andu aingi muoyo umwe ni Jesu oigire uri ukahonokia kamwe gatutu akarute njira-ini ya gikuo akare njira-ini ya muoyo mundu ucio muoyo wake naguo ndukora Jesu akira arutwo ake ne tuthii murimo uri ungi makumbi ndwije ati Jesu athia gukora king'ang'a just one soul muoyo umwe muoyo ucio na tena ti wa mundu uroneka mugima mundu muguruki no ena muoyo Jesu aringa kinya kuria murimo wa Genesarati akinya atuothe mamakire muno andu meciragia ni muoyo umwe but yari mio mingi muno tondu mundu ucio umwe Biblia yugaga thiini wa kwa na mio ta ngiri igiri ciithite mioyo na Jesu authirie mbeca nyingi muno ungikamatha macio muthi nigetha Jesu akure muoyo ucio na uhe mwihoko ngurwe ngiri igiri cioriire uguo no Jesu eka mathabu make na ministry yake akiona ngurwe ngiri igiri ni akuhota kuriha yes no muoyo ucio umwe uture ndinoka uko ni tondu wa mio mingi but one soul ndabia kuigua ri waberia kuigua na Jesu akira arutwo ake hari ari andu eri makumbi Wamunyori na Mungai utuoka nake a very good pastor makinye andu atatu agakorwo ho na ngako hena mundu nginya wohetwo kana wina kombo wa muthemba ni akohorwo my brother uhoro wa Ngai ti uhoro wa mungiki wa andu it's about minority Jesu adirega na mundu in person nikio tukiaria tugaga nake Jesu ni muonokia wa ngoro yakwa ti ngoro citu so it's my prayer rucini rwa umuthi muoyo mwetu ugie na mwihoko amen nduthome wigwa my brother aya waiga turathie thiini wa muhunjia kenda ngithoma kuma ithatu kenda yes my brother twambiririe ithatu ambiririe ithatu maundu mothe maria mekagwo guku kwaraga riũa-rĩ ũru wamo ni uyu ũru wamo no uyu ati othe mathiraga o undu umwe andu othe mathiraga o undu umwe ti theru ngoro cia ciana cia Adamu ciuritwo ni waganu na uguruki ukagia ngoro-ini ciacio riria i muoyo no thutha-ini ikaya guthie kuri aria akuo ha uhoro wa mundu uria wa mundu uria wi thirito-ini ya aria mari muoyo ri ha mundu listen to this ha mundu uria uri thirito-ini ya andu aria mari muoyo yes my brother mwihoko wiho ni turegere hau mwihoko wiho provided makumbi we muoyo it doesn't matter atware Biblia yakwa yugaga atiriri translation ino yakwa yugaga atiriri there is hope for those who are still alive it does not matter who they are but this saying is true it doesn't matter utira makania wiu na tukana mena mundu makumbi thino mwe tu andu thino
ni kuimana mwihoko kuraga na ngoro guthinikania ugathinikania mundu o umurage tu no ti wega ngai ucio muigite akorwo muoyo ni oi rucio hena undu hena kindu kihithe hena mwihoko mauti akiuga atiriri ha mundu uria wi thirito-ini ya andu aria mari muoyo hope is there gutiro dio ngeragia ta ucio mwihoko makumbi na ndukana jaji muthenya utatukite niguo ndokangira my brother Mugai ndukana mene muthenya utatukite ndura in second world war thino anokiro ni mundu ucio umwe Winston Churchill ndandu batienda mwihoko akiroga makira andu ca tigai gukua ngoro ndina solution niwe wateithirie thi Winston Churchill makumbi no agutige guku umuthi no ndoi ngai ehitho ciake makumbi andu mangiguririo no weru ucio no wega wa ngai thoma ukienda wigu my brother akaiga nigukorwo ni kaba ngui iria iri muoyo gukira muruthi muku uguo ni kuga atia makumbi o ngui muthenya wayo ndukana beno wa mufio guo ona ugithio guo uinjite kugithinjwo kwa neighbor gugithinjwo na andu maria na matigie mufio gukuaga umuthi ngui itauma na mwihoko guthinjwo kuti kwao kwa neighbor mara maguru matharigo macio mothe mahuri mateo ringi ona ngai akostu ndagitari ugo na timega mateo nikyo igwa ati ona ngui muthenya wayo utu wa munyori uria woi aca andu aingi ni ndi karugaro karia muno makumbi ndi rugaro itangi kwirwo muthi ni ngokarugo no riri ngai ni ari hitho ciake na ni ngwenda kwariria mwiroreri wa Gikuyu kwaga gukua ngoro kwaga gute mwihoko utari uraigua tara tiga guteaniria he munata wakwa muno wikuri America etagwo Robert Chula I like Robert Chula augaga tough times never last but tough people do ati ndukana tigana githioro makumbi utari urakinya muthia wakio unania nakio makumbi tiga gukua ngoro unania nakio ona giathia atia githioro twara nakio no kurara kirathirira kou nikuo guthiaga dukana te mwihoko kanitha wa ngai ni ngwenda kwariria kanitha wa ngai muno ni ngwenda kwariria andu a bururi uyu muno dukana kwe ngoro dukana tiganiri undu dukana amoko na iguru ni nyendete andu amatawaga moko na iguru andu aria mabambanaga nondu nginya magakinya mwisho makumbi ta ngwendete muno tondu wa kubambana mara ni uthondekire ndina mara ni oinire kandu boka gucika mara makumbi ningi ningenaga ni uguo muno but at the end of the day makumbi no gatopora ni ngwenda kwariria kanitha wa ngai muno mauti akiaria kiuga mundu wothe uri thirito-ini andu aria mari muoyo mwihoko wiho ni toni ngai uganagia ni kiotagwo ngai ona tariu he mundu kwite ngoro muno he mundu turaigua ndari andu hangi agithie he mwico piu ruthingo-ini piu no ndimwire okire na iguru no ndimwire arugame no ndimwire akunje tukuo twake wega no ndimwire abange matathi macio make wega ni atige gukua ngoro kwina mwihoko mauji akiaria kiuga mundu wothe wi thirito-ini aria mari muoyo provided uri thandu koini nduri moshari mwihoko wiho ni to ngai no akos undu ona ta tha ici kumire ki undu wikore mbere muno na witikie niguo makumbi nie mundu ungenagia muno ni ndina ka idea kanini ka ici to eno igua rugano rwakwa na kuthutha Wamunyori'S na nie nyonaga mundu akihura muna mahiga orage ni njiguaga uru muno ati muici aubuthirwo na kou kia maiko aubuthirwo na kou Mathare North na wandu makoya mahiga nangi na cuma ti wega kuraga aca ti wega kunina mwihoko wa mundu ucio kaba mumunyite mumutware borithi Jesu akihurio guo ni mundu cia na hinya muno ungira muhurio na Jesu ahurio munda-ini wa Gethsemane makumbi no igue guya muno acio mandiko makiuga kuri andu mathire nui matari nguo acio niguo mandiko moigaga ona Petro akirorire akimaka muguthukira Jesu aguthukirirwo mwihoko wa andu aingi muno ugithira mwihoko wa andu aingi muno ugikinya mwisho
But I want to bless the name of the Lord. Jesu agithi nigetha akinyo Calvary. Calvary, Golgotha haria rugongo. Hakirewa arume angi hau eri maunangitwo. Arume akonyore. Arume ahure we. Matigetie omwo munini muno. Umwe huguro wokamwe kare na ukanini. Akiaga mwihoko. Akira Jesu riweri. Ono kire wake. Akiaga mwihoko. Nitakuya dawa ya be anywe. Ujo nitakuite itire. Ujo na Judas mari undu umwe. Akira Jesu riure uratira ugitwira ki? Niki uranda gutuonia. Riu wiha. Riu wiko. Jesu agikirira. Jesu ari mundu moreri muno. No mwishugo wari mweno wanaga wa mnyoshi. Amen. Kainya kare atigitie kanini. Akihura. Akira mwathani. Ndakwira ho mwathani. Turi akonyore. Akuhurwo ri. Nyo nawe. Turi aguthe. No ni ndathikiriria thiini wakwa ri. Mwihoko wiho. Heka undu ndirona. Mwathani heke undu ndirona. Mwathani heka undu ndiraigua. Thamiri yakwa ndirahenia. Kwena mwihoko. Thutha wa muti ugutema ngo na kuna ngo to tuhana guthira. Ni ndiraigua kiera kia mbura. Mwathani. Reke ngure ngoro yakwa. Ni ndiraigua mwihoko. We thie uri oguthi tondu uri ogukua hano ino uri kimathuna finally. Ona no gukua tondu muthi wa turaguthona tari uri ndona gugiukuri na matimuri. Ni wororete gutheca ngo. Na ithuĩ nĩ tũkuna ngũ na kanda ĩno ĩngĩ. No rĩrĩ Mwathani wakinya tondũ ndũhana rũgendo-inĩ tũrĩ na ndirona tũgĩtĩra rũũ nĩ tũgũthi mũrũrũngano ũrũnganĩtwo nĩ andũ aya hatirĩ ũndũ ũngĩ no niĩ nĩ ndaigua ũndũ kwĩna mwĩhoko mũndũ wothe wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa marĩ muoyo mwĩhoko wĩho na tondũ we wĩ Jesu na Jesu we nĩwe Ngai we nĩwe Roho Mũtheru mwĩhoko wĩho tondũ we ũkoragwo thiritũ-inĩ ya andũ arĩa marĩ muoyo nĩgetha maandĩko ma Ngai mahinge Jesu Ngai witũ nĩ wa andũ arĩa nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo ti wa arĩa makuĩte mũndũ agĩcanũka ũguo tu ũyũ mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ wa thiritũ ya arĩa marĩ muoyo na tondũ ithe atũraga muoyo rĩ Roho Mũtheru atũraga onake ti kũragwo aroragwo no nĩ kwĩneana mũndũ ũyũ e muoyo akĩmwĩra wakinya kwa baba wanyu tondũ nĩ ndĩmũĩ na ndĩrasensi no na ndakuaga ũcio ũkandirikana ũguo onene mũtĩ igũrũ arĩ ona mwĩhoko atĩ awe akĩrĩ Ngai makũmbĩ akĩrĩ Jesu arĩ Ngai actually kandi orionaga mundu maroragwo nake mundu uyu onaga muoyo onaga Ngai wa aria mari muoyo Ngai uturaga Ngai nduire akimwira wakinya ukandirikana Jesu agitheka akirira kandi oritho akimwira we mjanja sana we mundu mugi agicanduka akimwira we tiro ucio umuthi today haria maroho maria atheru mahurukaga ulikorwo hamwe nani paradise that was it that's hope amen tondu ene mutharabaini ena mwihoko I'm telling you akionaga murango akionaga handu merathira ri akiri murango ungi wahingukaga ngwira ndu brother korwo amani ni oi uguo athie Paris kwa muthamaki korwo ni oi uguo arathi kwa muthamaki ndagiatigira kuma Muridekai no kadeno ora gate-ini ena kabuti na toci na thimbu mwako hari ho ona Muridekai actually era amani we ungiwe Ngai uri ajitikitie ti Ngai wa aria makuite wethie kwa muthamaki wethie utware fitina but me hope is there Israeli Ayahudi ni tukaria na tuikare wega no rudeke higo-ini giki mandiko moigaga Hamani athi uguo korwo ni oyo cio niguo tuko wa mwisho ndagerumia Muridekai the following morning muthamaki aragia ta muguruki ayetanaga kundu guothe utuko ucio wothe ndaraire toro gwatherukire maitho why kwari na mundu murango-ini wina mwihoko akiuga ni arwambate akiambatio nginya rugongo iguru nyumba kwa muthamaki akirwo ni Muridekai we watura murango-ini na mwihoko riu tonya kuma ndagika ino you are the next
kiande-ini giakwa na ndikaria kindu na ndikanyua na riu thaici Hamani oe mbarathi yakwa ucoke woe mbete yakwa ucoke wihumbe nguo yakwa Hamani anyite mukanda athie akiraga andu thiini wa social comment guothe uyu niwe mundu uria muthamaki endete muno mundu wina mwihoko mundu wi thirito-ini ya aria mari muoyo Hamani akinyita mukanda mbarathi kukuru na ukauga kakara kukuru akimuthiurukagia kambi yo yothe mundu wina withirito-ini ya andu aria mari muoyo gukuo ni mbarathi ni ndagika na nuthu nguthi na Mercedes itakuvucia kwa ritho iri atia we brother nduthia nja wona mutokora-ini wa Wamunyori na ndwandigite naguo aya makombi itakuvucia brother nduke wona kanitha turaka tondu twi homu na twi muoyo no nyende kwira murori umwe wa Gikuyu ti wega gukua ngoro ti wega tobea tutigarite atuthio gure ndawa ya mbia no ti wega andu uri ohune tiga kugura mukanda no ngingo yaku ndiari yaku wa mukanda no thie uri ohune no coki wena muoyo ni tondu ni kaba ngui muoyo tondu kwi andu meonaga kwi andu menyanaga makona mahana ngui na kiria kiangenia ati ni kaba ngui iri muoyo gukira muruthi muku urakinjira ngui muoyo Jesu akira mutumi Jesu ari murumani riria enda Jesu ndu atangia gwitire in the authority ona ari ta Herode thi mwire mbweo ndi guku thiko icio ithatu agicoka mutumia ungi ayo kake muturia muri akimwira athenge hau Jesu akimwira athenge akimwatuega njo mugato wa ciana ndiuhe ngui ai mutumia ucio akimuria Mwathani mahana ngui Jesu akimwenda akoro thenge ha ndingwa mugato wa ciana no mutumia ucio akimwira Mwathani wariganirwo a barking dog is far better than a dead lion Mwathani wanjita ngui no ndiragikuga ngiri muoyo Mwathani uka kunyihiria na ndi ngui no na ciana ciari ari ngui muoyo ri ingikire ruiteki ruu ndarega ndi ngui Mwathani but I'm big ndiragikuga brother Mwathani akimwira we ndiri ndona witikio tocio kanitha wa Ngai andu ni matige gukua ngoro kabiashara kau kauhiririe kanitha kau pastor tiga gukua ngoro tiga kuya moko na iguru tiga kuga bu relax we okay Ngai Jesu arera aruto ake inywe nyambararia iguru muno nyambararia iguru muno iguru andu aria angi othe na ni ngugucia ingi pastor tiga gukua ngoro makumbi tiga gukua ngoro mwiroreri wothe wa Gikuyu TV kwina mwihoko munene muno ta kuvucio na kuvucoria wikore kundu nyumba uragia ginya ukarega kuingira gwaku kaingira kwa neighbor ni kumaka ugeciria ta kwa neighbor tari kuo gwaku uria brother Mugai yes ni ndingikuraga ngoro to ni njui na ndikiririo my brother he mutumia umwe njiguaga tha muno ni tondu wake na ni ndiendaga kuigua kiugo maraya tondu ni ndi ugurio munene wa maraya njiguaga uru muno mutumia ucio oya maguru atengera kwao era nyina na ithe ukai Joshua akiuria andu atiriri nyumba yatigara ruthingo iguru hana teragwo niki na ndiraigua kwina inegene kuu na kwina kari ki kwina ruo niki ndirona nyumba ina andu iguru Jericho kuria iguru mundu ware wetagwo Solomon akimwira atiriri munene witu mwathi witu ithuire twokite gukuthigana ri he iko twekire guku na tugukwira umuthi tuoka guthigana ri we ndutwaraire ku ndutwaraire ku wao we ndui ithuire no ukamuoka no mutiui twaraire kwa mumaraya twaraire kwa mutumia rorigiro urona rutune hau row is a symbolic of hope is a symbolic of hope na kukwira mutumia na ni mumaraya na no watuonokirie twaringaringire gwake no watuhingurire tondu we are Jews nake ni mu Jericho na andu mothe ni mori muri wa umaraya koguo arume guthi gwake ri gutiena problem oneri
ona ndå ingä mamakire må no monete rä u ati this time araingĩria arũme erĩ atago ona no kũmaka mama no matioĩ Ngai ahũthĩrire mumara ũcio warĩ muoyo tũgĩthiĩ gwake karĩrĩ kau gake arutagĩra mawĩra macio make nĩko twaraire hau twĩnyitanĩire agĩtũrugĩra na gathitobu gake o tũirio tũrĩa arugaga nĩgetha ahote kũgĩa na kanya ga kũhũra wĩra ũcio arutaga rĩ no tio twarĩire rũcinĩ ũgatiricaga nyũmba ĩyo yake ya maraya rĩ no ko atũrutĩire nake agĩtwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩ thiritũ-inĩ ya arĩa marĩ muoyo rĩ ũrĩa athomaga himandĩko maya tene rĩ mwĩhoko wĩho mwagĩcoka mũnine mũndũ atĩa wĩ thiritũ-inĩ ya arĩa inyuĩ mũrĩ a Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na nĩ ndamũteithia na nĩ ndamũhonokia mwagĩcoka mũnini atĩa mũtige mwĩhoko Joshua akinya akĩũria Sore we nĩwe watigirie ũyũ we Sore mwekirwo nĩ Joshua atikĩrĩ na ũndũ ũngĩ githĩ tuwe watigirie maraya maya rĩu ndakũhe ta igai ũcio nĩwe mũtumia waku Sore mwake makai akĩrwo nĩ Joshua na nĩ woyange na andũ acio githĩ mahonokio kũu na matigwo kũu no ũyũ ndakũhe ta igai nĩwe mũtumia waku mũndũ ũcio nĩ amakire mũno na nĩgetha ũmenye mũndũ wĩ muoyo mwĩhoko wĩho Joshua akĩra mũndũ ũyũ wetagwo Solem kumania na hau ucio nĩwe igai rĩaku ucio nĩwe igai rĩaku na mũciare nake ciana na ndũkona mũhiki ũngĩ mũirĩtu ũngĩ Isiraeli Rahabu nĩama arũgamĩte ũũ aikirwo nĩ Mũisiraeli gathirange Mũisiraeli ũtarĩ wethaia nĩwe woire maraya macio thoma Matthew 1 thoma Matthew tũkĩrĩkie mũrũ wa baba nĩgetha ũigue mwĩhoko ndagĩka igĩrĩ tu oi ndũrĩkangi Matthew 1 ndũthoma ngĩ tuna ihenya Matthew 1 nĩgetha Matthew 1 ndũthoma ngĩ akona Matthew chapter 1 ndũthoma chapter 1 ihenya piũ nĩgetha ũigue ndĩho chapter 1 mũhari-inĩ ũrĩkũ kĩreke ndige amathi methomere ũngĩthoma harĩa kĩenda rĩ nake Solem akĩoya Rahabu magĩciara nake mwana makĩmũtua Obed agĩciara ũngĩthiĩ rũngĩho ngwendaga ũthiĩ ũigue Obed nĩ mathaa tũtarĩ nĩ tũngĩathoma mothe agĩciara Boaz agĩciara Jesse nĩ rũgano nene agĩciara David nake Jesũ umĩte mũrita-inĩ ũrĩkũ wa maraya macio nake Obed agĩciara Jesse nake Jesse agĩciara Daudi na ũrĩa warĩ mũthamaki nake Daudi agĩciara Solomon no rũngĩthoma rũgongo rĩ Solem mwĩha tondũ mwĩhoko warĩ thĩinĩ wa Rahabu one mũmaraya mwĩhoko warĩ Jesũ acokire kumĩra mũthirimo-inĩ ũrĩkũ rĩu ũngĩacokire kuoya maraya ũrehere Jesũ atĩ na mahiga mũhũre Jesũ no gũtheka athekaga oria rĩu mangĩmenya cio original arĩ maraya ma Jericho ndũngĩhũra maraya ũrakĩhũra maraya atĩa na mahiga atĩa ndũthome brother na nĩ mathayo nĩ ndona nĩ kwambĩrĩria ĩmwe ndũthome ĩmwe aikũrũke yothe one harĩa Jesũ aimire tũgakĩrĩkia ũndũ wa ihinda rĩngĩ wone Jesũ umĩte hau ũnacoka kana mahiga tũmũrage mũmaraya Jesũ ena kopi kwendaga kwaga kũraga andũ ngoro mũndũ arĩ mũici mũndũ arĩ kĩ mũndũ no ũcio twĩra waku gũtuanĩra mũndũ arĩ tiga gũthutũkania ũguo maũndũ maandĩko mwa Jesũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩorĩte koguo mathaa ĩratũcokia o harĩa tũkugĩte atĩrĩrĩ ha ũhoro wa arĩa marĩ muoyo rĩ mwĩhoko wĩho o harĩa kũhera kenda rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ nĩkĩa gũtwara ibuku rĩa Hebrews she's one of the heroes founding akĩrĩ we Rahab mũhunjia tũgoka mũthenya ũngĩ mathaa maitũ nĩ mathira na ũguo ndarathimwo noguo ndĩraigua mwakindĩ noguo mwĩroreri witũ araigua mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu ona tũtirĩ na maũndũ maingĩ tiga no kuga ũhoro na gũkĩra andũ kwĩrĩra mũndũ kanitha-inĩ harĩa egũtũkora thutha ũyũ nĩ tondũ wa kiugo kĩu na nĩ tondũ nĩ kiugo kĩ muoyo ngwenda ũtũhoe tu twĩre Ngai nĩ wega na tũhe andũ mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũigua ũndũ ũngĩ ngwĩka no kwĩra andũ harĩa kanitha ũrĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwathani atwe mahinda makũmbĩ mwĩhoko wĩho mwĩhoko wĩho rekei tũhoe aba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mahinda ma mega ma rũcinĩ nĩ tũrĩ mbere ya ũthiũ waku wega tũrũmeka Ngai
kumo hinde ya gunagu we uturaga we Ngai tucenjagia na we niwe watuheire mwihoko ria twari andu athiru andu matari kiene andu manaragio na ngui andu manaragio na muthabibu wa githaka mwathani ugituhe mwihoko umwe tuthia confidence ri tugathie wega andu bold andu mena hinya andu mena mwihoko ni tondu gaturume ka Ngai niwe wekerire ndaraca andu matari na gwa guthie makiona gwa guthiaga andu matari na gwa gwitana makiona gwa gwitanaga ndariria muiritu uyu ndariria muthuri okuite ngoro ndariria pastor uyu uraigwa riu ni mukinyu mwisho ndariria mwanake uraigwa ndangihota ndariria bururi uraigwa wina mathina maingi ndariria andu othe ndauga atiriri mundu wothe uri thirito-ini andu aria mari muoyo mwihoko wiho titharu tondu kaba nguire muoyo gukira muruthi ukuite ni wega mwathani tondu we hamwe na ithwe twaiga guoko nyoba twe maundu mothe ni megukinyanira na ni wega ino waku na wa murugo Jesu Kristo arikio twahoya na twacokia ngatho amen nginya twacamania indo yengi mitambo-ini ro ino mathaa ta maya maindoro ta maya gwa Gikuyu TV amen shalom shalom kanitha witu wiruiro wakinyo prisons uria kwa Wamunyori inya ciana nini ni megukura kura kwa Wamunyori Vision Victory International namba ya thimu ino thakatake 0721 623 919 sokera 0721 623 919 in case ya mundu murwaru mucie wina mundu wi handu ukuite ngoro na bail in 24 hours we'll be there for you. Thank you. Hamuna ndugata Ngai mugai na bia no gutunyita. Thank you. Ngai akwathima no bona makobi. Wiroreri, thank you muno ni tondu wogu atuhe mathaa maku. Ngai arokurathima ukiumagara ugithie kanitha-ini ugithie kuria kungi Ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi. Njitagwo Makobi Pilot oginya muthenya wa rucio ihinda na ria thaa ithano tugicemania nawe thiini wa tabarire ngi ya gukenga kenga. Utinde wega Ngai akurathime.